Ng'aragu ĩragwo ndĩhoyagwo horo. Makaya ma kũhoya kĩndũ mũndũ angĩrũma nĩ maikĩtio kũrĩ thirikari nĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ thutha wa riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo mwena ũyũ gwa kahinda karaya. Ithuĩ tũtirĩ twagũra irio kana tũkaheo irio nĩ thirikari mĩaka ĩrĩa ĩheanaga irio. No nĩ tũthumbũrĩtwo nĩ indo ciĩtagwo nyamũ nĩ tondũ mbogo ndanatũmwo nĩ athuri a ngathiĩ nginya ngona ngavana niĩ mwene akanjĩra nĩ egwĩka. No gavana itũ ndarĩeka. No ciana citũ thaa ici gũtirĩ mwana ũrathoma tondũ twĩ nyeki-inĩ. Ngana na aikari a itũũra rĩrĩ, ciana cia cukuru nĩ citigĩte gũthiĩ na mbere na mathomo mao nĩ ũndũ wa kwaga irio. Pauline Njoki nĩ mũikari wa gĩcigo gĩkĩ. No nĩ tũrahoya thirikari igĩrĩre gatagatĩ nĩgetha ĩtũteithie. Tondũ rĩu gũkũ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa Embu twĩna mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ wa mbia, irio nĩcio icio. Ciana nĩcio nĩcingatirwo macukuru. Rĩu aikari aya nĩ mahoete thirikari igĩrĩre ũhoro ũyũ na ĩmateithie na irio nĩ amu ng'aragu ĩno nĩ ĩmareheire warĩ mwarĩ gwa kahinda karaya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.